cia ngari iria cigĩkuĩte ciana iria ciakĩhĩire kũrĩa mwena wa Ndarasha thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na ndagĩka ĩno nĩ mũthenya wa mathiko, mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha makĩria, na ngwĩciria nĩ wakĩona it's a very sad day nĩ ũndũ ũrĩa wahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngari nyingĩ nĩ andũ aingĩ no makorwo makĩũria nĩkĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere, na mũthenya ũmũthĩ nĩ mathiko ma ciana iria ciakĩhĩire kũrĩa thukuru-inĩ wa Hillside, nĩ mwena wa Hillside, na nĩ mũthenya wĩna kĩeha makĩria, no mothe tũgũtigĩra Ngai. Koguo mwĩroreri witũ wĩtĩkĩre gũikara haha, kwĩna maingĩ mũno magokorwo makĩhanĩka mũthenya ũmũthĩ, na atongoria matiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ magokorwo magĩkinya thĩinĩ wa mathiko maya, na oho aciari a ciana ici hihi onao nĩ magokorwo magĩkinya. Ũndũ ũrĩa ũrakĩona nĩ haci kana ngari iria cikuaga mĩĩrĩ, ũguo agĩciona cibuatanĩte thutha. So mwĩroreri wĩtĩkĩre gũikara na ithuĩ, na tũgũkorwo tũgĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe gũkuonia ũrĩa gũkorwo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ.